kaimugigeithania kanyanya na kagendo na tuwi mukorogo mwema ndui twendaine take ni mwendarite ge fiu mono kanya kagendo tiga kanyanya kagendo ni turenda kumenya more about kagendo kagendo akorogo we una waumite ku na witagwa te maritwa maku nie ndetagwo kagendo ria guthaka no riri ringi ria muturire ria ugikuyu maritwa maya ma ugikuyu ngetwo mukuhi ria gubatithio ngetwo wanjiru wa mutumia witagwo ngetwo mukuhi Jane wa wanjiru Jane mukuhi wanjiru kuma ku gwitu ni kuria Gatundu South kuria rugongo kwa munene wa bururi koguo uthamaki no uratunungirira mwena ucio. Okay, wauga witagwo Jane wanjiru kana kagendo kagendo wambiriirie gwikora atia mithako-ini ya kanyanya tondu nitukuona gwa kanyanya production niri gwa kanyanya reke njuge ndekoririe uguo na ndiekoririe uguo tondu he handu ndari it's a long story but to cut it short he handu ndari na mwena uria njikaraga na tugibanga nitukwenda gukorwo tugithaka no tondu nitukoragwo tukirorera mithako ya kanyanya nitwethire namba yake so ni haria twacamanirie na kanyanya we met with other people twendaga guthakaga nao nigetha atu guide uria industry na ikaga atia ithiaga twari andwana no ndu uria wakomakania ni ati twaima hau ri kanyanya ni he uria akiritwo oke agoka ithuĩ gũtũteithia twaima hau ri the next day kanyanya ni ari na shooti no tũtio ithuĩ so ni a request ria tondu ni agagĩũka gũtuoni uria guthiaga ri tũmũhe mũndũ ũmwe okay okay guku gwake production ini yake nigetha at least onake ri theni wa group ya ito agoka kuonia ndu ria guthaka ya uguo niguo twacamanirie na tukionana na kanyanya in fact uria waheirwo na but ni ndari thiĩ ni unge wathiaga akiuga ndakoneka koguo njira ciakwa ciari cia ngai ni uria ungitemerwo njira ni ngai wone ni wakinya handu tondu since that day up to now ni uguo niguo twonanie na michi. Okay, back to kanyanya kanyanya riri akagenda okire kuri we akienda guka guthakaga mithako ya ngerekano wamwambiriirie atia no mwikire audition kana mwambanairie atia nigetha akorwo akinyite hau akinyite o toguo uga ri okaga nigetha akorwo representative wa group iyo yao tondu mendaga ndi madirectire no ngicoka ngihura thimu ngiuga atiriri ucio ugoka ri no oke okay, na nguo igire ithatu tondu ringi no tumuhelol uguo ndokaga ndi muhelol kana thake okaga kwirorero ria tuthakaga nigetha akonia ndwao no ngikorwo ndi na muthako uyo niguo wari wake wa mbere wetagwo muici na mutumia ndakoretwo ndi na famiri yakwa tuthi ngathiĩ Mombasa na ngagitiga Mathai-ini Road riu hindi iria ndokire ngiona kagendo ona hindi iria twari mukawa-ini ni ndonaga kone kararuta ritho ria seriousness riu ngiuga ngumuhe ari mwana wa my Mathai-ini Road tondu Mathai-ini Road akoretwo athakite ari o wiki ngiuga reke ndimuhe kagendo akorwo ni ki ni mwari riu mahote kundeca mari na mwari leo hauneho kagendo one ile chance ya gutha kogu ndie mwikire audition na ndie ndire kinya kumweka ringi kuma hau gagikorwa kare kaire tukoru pio tondu ka mirutire wega pio kogu hare sini ile wakahire ge koru ni agukenire na kuma hau gitua wega tua kaire tukoru na gaithiga thukite oguthuka ah ga mirutire wega pio tondu made saga makahigira ku nduna ku kurumia ciana ci na gucikuhu kunyigatira kinya meidi kogu amirutire perfectly. Okay, tucoke gwi kagendo. Kagendo wamenyire atĩ wĩna kĩheo gĩa kũthaka mĩthako ya ngerekano. Nĩ kĩheo kĩu ndakĩmenyire tene. Ndĩrĩ o mwana. Ũkaiguaga wĩna passion. Okay, rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra ũguo ta ona niĩ nĩ ndĩmwĩroragĩra na ngoro njũĩ kagendo wĩ kĩndũ kĩũru biũ na tũgĩcamania ũguo nyona wanjikia ritho rĩũru kana ngona. Ũguo nĩguo ũkoragwo kana ũkoragwo hana atĩ ũngĩtũtarĩria we. Niĩ kagendo nĩ mũndũ ũmwe very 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 a very good person mudu mwega pio tikagendo Jane mukuhi ya Jane mukuhi tikagendo tondu kagendo ni ria mutu na riri ringi riu ri ohe na ritwa ria mutu na ria ai kagendo ni ria gwetha I ni ria gwethera cio ona o to ria ndereba etagwo ndereba ngari ni no wakinya gwake agetwo kinya njui kana ngombe kana wanjau kana kingo mothe mothe kana ginya kihati maritwa mothe ndu nora ndu ni na ni ri uri ni uri akwaria mutu
no riri Jane uria riu ndirakwira ri we Jane uria wikaine nginya ni pastor ye ni Jane mudu mwega mudu tari madharau mudu mwendi atu mudu witha okay ni uri family kai ni family ni ndi na jugaga uteria utagaze msimamo uireweke vyema ni family ni ndi ndina muthuri original, how did you get that? Eh, So na rere utesaga mutumia wa brother yaku kanyanya ri uiguaga tere ra mutesa no kaigua ni ra mutesa ta mutumia wa brother yaku thini wa mithako ni njiguaga wega ni ne njiguaga wega no kaigua kiundu kiu ureka ni njiguaga wega na ni njiguaga wega niki tondu riria kukorwo ngitesa mundu uyu ni ngoragwo ngimenya he mundu wi hau wikaga uguo ndire ureka na ni tondu ndamenye ni ekaga uru ri I have to do it thoroughly. Mudo kuthed enda kune kaunike thondekage badai kage thini tucoke gwikanyanya ni muri mwatha kamuthako kaigua kagendo ni auruta tari gya fiu kana mwari ki hu kamuria kayuma na urunani tondu githu tu kagendo arutaga kindu gikari fiu ne mura e mundu muru leke njuge thini wa ando ria ngore tondu nao ri mudo uria dingiuga utumaga ati ingeigua atari thini wa shuti ni njiguaga ni ndorirwo nikagendo na kiria gigitumaga ngenie muno ndari wa muhelol uri urenda amerute kuri andu angimaiguaga ati ta nihi ndikwenda gwika uguo kagendo ndakoragwo erwo ni kugutha ni kugutha guthaga erwo ni athiage kumatharau ndakoragwo na gwicokera uguo aheanaga kiria giothe gutiri kindu atangituika kiuru na ngirwa thiaruga mebara anjie kuhura andu ngeta ndari undu atangika so nini jiu ciothe ciake nii ndiri ndakorwo hau ngauga atiriri muthi kagendo ni anyima kiria ngwendaga kagendo tatwire atiriri ni muthako uriku uri wathaka nawe ugaikara thi ukaigua kweri muthako ucio ni wa uruta uri uri wini nie reke njuge ndingicagura tondu yothe ni thakaga ngaigua ni ma I was there no hatiagaga handu iguaga ni uguthire kiki yaingira namba mugwanja riu nie muthako uria twathakite wetagwo mutego wa wendo handu ndanacaga ndada katika Yesu ngimunasa akinasika riu hau ni ndaiguire wega ni mundu ucio nako ni riri tigate ni muthako mundu ucio ingi akinyitire na ici umenye ni mbeca onako yari ndiri yakwa na mundu ungi ri kana ndiri yakwa na ndakiri ari icio ciakiri mbia kagendo thengia gukorwo wi muthaki wa mithako ya ngerekano ni ati ungi wikaga nigetha ukorwo ukionera uboco waku wa o muthenya ni mawira ndi wa maingi hana rũhuho ruria rurathie rukikaga ati wa mbere niĩ nĩ nyendagia handbags, duvets, carpets, oho nĩ ndaranaga ndĩ mũtarani wa mĩciĩ ihiko kĩhiko gĩtikore tabatharĩ ndĩ haha kũgũtara ũigue wĩ sawa ona ũyũ nĩ niĩ ndaraga nĩkĩo akinyĩte hau koguo ũmũhũraga ũkĩmũcokagia na mũciĩ agacoka ngagũtha agacoka kanyanya ũngĩtwĩra atĩ ũhoro ũcio niĩ ndingĩtarwo nĩ kagenjo no ndu ria njui ni atiriri kagendo ni mutumia mwinyihia muno ni ni twaragia na muthuri wake personally na kagendo ni mutumia u respectete muthuri wake na muci wake kagendo ni mundu ti kagendo Jane ni mundu uritha aitha nyingi muno na ni handu hothe ndanathie ngwitie uguo ngihana guthie uguo uguo ana koro akirugama nani tungikorwo twina event kana kuri ni mathiko niki handu turathi gutire handu kagendo ari atira kagendo ni ahete gitio tondu ni kagendo ndari ajokeria ndire ndaigwa ndamwira kagendo ni haha ni hwageraga ona uri wona mundu ringi ni arecokia
agendo akoragwa ari number 1 maundu na kuhege gitiyo nikyo gituragia andu na in fact dari athira hindira turathie editing ni endaga kumenya kiria kirarutirwo ni ngania kana nikie ukona ena kio gya kwenda kinya kumenya ha muturira wake na lil life ni kairitu kega piu piu uguo ku kungene kakara ona kuri kundu athakaga agacoka agathie kurira thuthaini so kagendo Agendo ni toigwa ndori murungu tukorogwo tugiciria ungira mwiroreri waku ateta ni njoi nuthio gacamania na ndo magakorora uru na makona uni kagendo ria uroganaga kana ni kagendo ria wake mutumia brother yake maundu moru ungira mafani maku atia ungira ari hakwi kuhurwo nyeri na handole hore ona gukunyire kana uhurwo na gukumuranga ri to na ni ni ngwitigira twacamania turi twacamania ukajikia ritho ri uruga gwitigira ri ungira mafani maku atia to na inda kumenya undu ngi itarakui ha ni ngira fani waku atiriri kitu kia mbere uyo ni wira na kiura heyo na mundu tocio wi haunja angihitia tu aheyo kanya ni mundu toyi okeiro tatuika omuthi ni wekagendo tamenya no agerere mari angiragira na no amenye uguo tiguo ni ikoragwo ni character heiro na no muhaka uti uri ohe nigethokenie producer waku wona kuguo nyu mwe ku unja inyu muratwerura inyu mukwerorera nya muci tigagai gutukua uru atiringi no honire ihikagendo ni taru ringi kagendo ni iyo mutego wa wendo rigikaigwe kagendo mani ngoma kagendo mani saitani no ni ngenaga hindi urarumana tondu wa riri ni menyaga ni ndakuhutia ngoro bini yake nda waigwa ni ma uyu ma ino akiri ngoma no ona i tondu kwi ngoma ni ri ukinjita ngoma rahanania urahonania na ngoma iria ikoragwa indi life ihana atia uguo no ona koguo ei mukoragwo muwe uyu ni wira na uguo njikaga ona tusamanagina mafansi maingi ukaigwa mundu akwira uguo ni guagerage uguo ni guageragira koguo mau ni maundu makoragwo kuo na ni tukenaga muno hindi ria turamuthomithia nigetha mundu ucio wi kuunja umenye turakumu tutakunasa tu na tunakunasa thank you very much cheers ya ni tona ni ndakena na ni ndacoka reproducer uyu witu ngatho tondu madakwira producers dikyo ya siagi noyo ni producer amona tuhetwo ni ngai producer mwenyihia producer urahota kunyitanira na andu othe onoka twihau etuaga ta ithwe akenyihia ta ithwe ngimuragaia murathime na ngoro enayo amuturie no urathimwo biu ona ndakuguthoga kiriria ye ugakiragiriria ma nie ndiuragia tondu ni menyaga waruta kiria ngwirite tondu ndungiruta kiria itakwirite chonjo thank you muno kanyanya production ni guthie hanene mwetikia ngai amen ngai amurathime aye wangoire maita matatu